ward that needed them. Ni kigomano kia mbere gia ciama cia gutetera aruti wira sekta-ini ya ugima wa mwiri na gukuruhania ministry ya ugima wa mwiri, kanjũ ya magavana na anyiti itemi ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Muoroto wa kigomano giki ari gwetha kihonia kiria maabitha urigitani makoretwo makihitukira makiria muno hindi ya king'uki gia COVID-19. Okay, thank you very much. I think Muikariri giti wa kiama gia clinical officers Peterson Wachira augite gukinyaniria na riu kuri na makiria ma migomo 100 iria tafanitio ni maabitha urigitani kuma ciama itiganite, akiuga riri nirio ihinda ria kwaririria mathina maria makoretwo namo kuri ministry ya ugima wa mwiri niguo gukinyia migomo ino muthia. Kwina migomo miingi muno, turorete gukinyia migomo 100 kuma tuthie thirikari-ini cia matuura, na ti uhoro mwega riria turarorera kwanza uhoro-ini wa munene wa bururi wa kuga tukorwo tukirora ugima wa mwiri kuri mundu wothe, kuri mukenya wothe. Na angĩkorwo nĩ tũkuona ugima wa mwiri kuri mukenya wothe ri, hari maundu matatu no nginya makorwo. Undu wa mbere no nginya ukorwo handu wenda kuona murigiti umuone kwa njira ya naihenya. Wa keri ndugakorwo ukihuthira mbeca nyingi muno kumuona kana gukorwo ukiona ugima ucio wa mwiri. Na wa gatatu ni ati service iria uraheo ya ugima wa mwiri ikorwo inginyaniru. Kuringana na muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri kanjũ-ini ya magavana Nyang'nyong'o, augite hari bata thirikari cieri gwetha kihonia kia mathina maya mari hamwe na maabitha a ugima wa mwiri niguo makorwo makiruta wira hatari na ihingico ciothe. Kigomano giki gitanyitwo gugatirihwo muthenya wa rucio kuria mendekithia magatirihwo. We must continuously scrutinize our changing needs at the county level and build evidence on the epidemiological changes, emerging needs from emergency preparedness, and even new skills and competencies required by health workers to tackle new challenges such as climate change. Maya magithiaga na mbere, aikari a tauni ya Nanyuki matinda mugomo makimenereria motungata moru ma ugima wa mwiri thibitari-ini nene ya Nanyuki, makiuria thirikari ya kaunti gucokia wira marigitari aria mafutirwo wira miaka 3 mihituku. Ucio ria wa general thibitari yo ri tukinyete handu ikakorwo ndiratuteithia, ndiri no ndu iratuteithia, ni njirega kuhirwo ni kana gakwa na ndathi kuu ri matiranjira mwana ari severe ari band, mwana gutirĩ kĩndũ ndaheirwo tiga gĩtanda na ndakĩna gĩtanda nyũmba. So rita rĩrĩa macokire ndate thikũ ta 5 hau na kĩrĩ ndakorire ndĩrĩte mũno, ona makĩndũ makinyata ndiamekire, mwana agĩthirĩra bara. So harĩa hatirĩ ũndũ tũteithĩkĩte ũmwe ũrĩ ho ona atarĩ ũteti, hatirĩ kĩndũ kĩgunaga mũndũ. TV ciagwa cirathiĩ harĩa ikaga ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ na matingĩhota kũ raise bill, na ithuĩ nĩ tũrahota gũkorwo tũgĩtwo mĩcemanio mĩingĩ ya kũ raise bill ya thibitarĩ ya Nanyuki Teaching and Referral Hospital to nĩguo tũrakĩmĩtaga. Tukerwo mũndũ ũcio akoma kũu ĩratuĩkire bill ya ciringi 300, ũkarigwo ĩrakinya 300 tondu wotungata ũrĩkũ. Mururungano ũyũ ũkĩte ona thengia mwandĩki munene wa kiama kia marigitari KMPDU Giatela kugeria kwarĩria mĩario na thirikari ya kaunti ikoretwo ikihinga ihiga. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.